Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Biti wa Maitha nĩ akorwo akĩrũnga mĩario yakorwo ĩgĩikio nĩ some of her followers atĩ she is just a young girl wakorirwo akĩingĩrĩra kĩhiko kĩene na maũndũ maingĩ megiĩ we gũkorwo na ciana kana we kwaga ciana nĩ maũndũ akorwo akĩrũnga thutha wa comment yakorwo ĩgĩikio nĩ one of her follower. Recently nĩ akoretwo agĩgathĩrĩria kambuni ĩrĩa makoragwo magĩtwarithia na mbere na mũthuri wake Martin wa Janet, kambuni ya wendia wa marangi ma kũhaka nyũmba, na agakorwo agĩpost mbica marĩ hamwe, na kũrĩ mbica ĩmwe ekĩrĩte ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria mĩario ya followers ake. Biti wa Maitha has taken her time gũcokanĩria mĩario na arĩa makorwo makĩmũ misquote kana rĩngĩ makĩenda kũmũhe advice unsolicited. Nĩ akorwo akĩguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya comment section ĩyo na akorwo akĩmũrĩka one lady ũgũkoretwo akĩmwĩra atĩ, "Wait until you have kids, sorry to say so, it's hard." Akorirwo akĩmwĩra, na nĩ ngũquote, "Wait till you have kids, sorry to say so, it's hard." Mũrũmĩrĩri ũcio wa Biti wa Maitha akũgeragia kũmũrũnga thutha wa ũgemu wa mbica agũkoretwo ekĩra mena mũthuri wake Martin wa Janet, akĩmwĩra kĩhiko gĩake thaa ici kĩgemete ũguo tondũ gũtirĩ na ciana, na wona agĩa ciana maũritũ nĩ magũkorwo makĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu. Na Biti wa Maitha nĩ akorirwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio akĩmwĩra atĩ, "I have two kids na nimezaa, sis." Biti on her own ena ciana igĩrĩ, na hamwe na mũthuri wake Martin wa Janet nĩ mararera ciana iria Martin akoretwo akĩgĩa marĩ kĩhiko-inĩ na mũtumia wake wa hau mbere, Ruth wa Mamu. Na mũthĩ wa December nĩ twamuonire ciana cia Biti wa Maitha na ciana cia Martin wa Janet na Ruth wa Mamu ciĩ ciothe mathiĩte ta bamĩrĩ magĩ celebrate kũrĩa gĩcũa-inĩ. Koguo nĩ akorwo nginya akĩrũnga ndeto ciĩgiĩ kĩremba rĩrĩa akorwo akĩũria akĩũrio kĩremba gĩathire kũna. Nĩ mĩario mĩingĩ akorwo akĩrũnga ya some of her followers. Okorwo ndũtanĩte notification yaku on, make sure nĩ Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.